Vitória Boa Vista. Mshamania Kameme TV nitukurehe tabarira ino mathiko ma mundu mugo matabanagia atia na guthire atia na ngirikia nie ndire ndamwita mungiki tondu ni ndaukitwo na ngamenya he ngurani na ngoragwo nyendete muno muno uhoro ucio wigie unduire uguo muthenya uyu muthenya munene gucokerie murungu mwene hinyaga ngatho nĩguo tũhe kanya gagũkorwo twĩ muoyo tũkĩhuhia na gũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩawa na gũkorwo tũkĩĩtania na mũndũ mũgo bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ. Gũthũkia mũno nĩ atĩ twĩ Mũrang'a, kĩhumo gitũ Agĩkũyũ. Nĩ kwarĩtio maũndũ maingĩ arĩ acio marĩtie ainĩ kũndeithia ndigagĩcokere, no ndingĩkĩaga mbũgũ ĩmwe kana igĩrĩ. Mbũgũ ya mbere wamba korwo no njĩtĩkĩrio ingĩamba kũhe Wambũi kanya. Wambũi ũyũ tondũ arĩa moĩ Wambũi ũyũ nĩwe ũkoretwo atũrũgamĩrĩire nama mĩtambo-inĩ kũrĩa gwa Kameme. Nĩwe ũrekondaga ũndũ na agathiĩ akaria ma akaga gũtũcambia. Arĩa angĩ othe matwĩtaga arogi magĩtwĩtaga atĩ he mũndũ ũra claim gũkorwo son of man nĩguo no nĩwona ũcio nĩ arĩtie ma na makĩria moguo rĩ nĩ marakĩrĩ ndũgũ nawa ũguo tũkĩmũhe kanja kau ithenya rĩa andũ acio othe megũtangaga. Nyũmba itũ thayũ. Mũmbi thayũ. Gĩkũyũ thayũ. Nĩ nyendetwo Wambũi na twĩragwo ngari ĩtarĩ namba nĩ yaũ? Nĩ ya mũici. Mũciĩ ũyũ niĩ ndirĩ mũgeni, ngwamba kũheana ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kwĩ maitũ na bamĩrĩ yake. Mararĩ arata akwa, niĩ awararĩ mũrata wakwa, thengia wa gũkorwo nĩ ndĩragĩũkaga rĩngĩ ngamũgeithia na ngatangatha maũndũ megiĩ ũndũire. Ngai egĩtũmikia ũndũ o ũndũ na awawĩra wake nĩ ararĩkĩtie. Ũguo rĩ, ithuĩ ũrĩa tũngĩka rĩ no kũrũmĩrĩra ũrĩa arendaga. Na nĩ thayũ. Hakwa ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũnga, njiarĩtwo nĩ Mwangi na Njeri, na o mũthenya njugaga nĩ thayũ. Harĩ ũndũ wa bata mũno mũno ingĩenda kũgweta na hihi mbere ya gũkinya hau rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Wakĩrige ndĩmwĩtaga Mũcera nĩ amwĩra niĩ ndutaga wĩra na ceceni ya Kameme TV na ngĩaria njugaga ũũ: niĩ mũnjirũ ndinakuga na no ndĩratuĩkania kĩrĩti na thayũ ngĩenjera kĩhumo ũndũire na mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ na ngahurũka njiganĩre na njikare thĩ ta nyakĩnyua ĩkũiyũra o rĩrĩa Gĩkũyũ mũgacoka rũĩ mũkaro wakĩiguaga mũgwangunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa Gĩte. Nĩ thayũ Mũmbi, ndacokia ngatho nĩ kũnjigĩra inya cia kairĩtu. Nĩ njĩraga mũciĩ ũyũ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, ona gũtuĩka thutha ũyũ no njokete. No mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku harĩ ũndũ wa mwanya ndekire, twĩ na mũthuri ũgwĩtwo Wakĩrige, mũthuri ũyũ ndĩrona haha, na no ũyũ ndirikanaga akĩmũhoji nĩ twaririe nao. Nĩo mandehire gũkũ kwa guka. Na rĩrĩa ndokire nĩ twaririe maũndũ megiĩ mũndũ mũgo nũũ, ngũrani ya mũndũ mũgo na mũrogi. Na nĩtwamĩrehire thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV in 3-part series nĩ kuga twarehire thikũ ithatũ ciumanĩte thutha. Arĩa maingagĩra mĩtambo-inĩ ya YouTube ngwĩciria ũngĩingĩra YouTube ya Kameme TV nĩ ũgũkora tabarĩra ya mũndũ mũgo nũũ
maita matatu tondu dokira gukwa guka tukiaria nake akihekerera kiingi muno na maundu maria jeria mari maingi tondu unadia hotire gukorwo ngicokaniriria mothe theini wa the three part series area defie na nidacokire ngigia kieha muno tondu ndathire gwetha the raw footage bimenyaga uria gwathire ngimi misplace nake ngai no rĩrĩa ndaiguire awa nĩ ahurũka o ũguo ngiururia indo ciakwa ngĩkora kĩndũ twĩtaga hard drive ĩna the raw footage yaguka ũguo kĩhĩrĩga kenda ngĩkorwo nĩ mũkwenda the raw footage ya maũndũ marĩa mothe twaririe na guka maingĩ ndiahotire kũrehe thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV no ndĩmũnengere ona maya ma ũmũthĩ tũmenye harĩa tũgwĩkĩra onakorwo nĩ YouTube yanyu nĩgetha hihi-rĩ njiarwo igĩthomage maũndũ marĩa guka arendaga na kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ na maũndũ marĩa arakoretwo agĩthomithia ũndũ wa mwanya ingĩaria wĩgiĩ awa witũ ũyũ ũkomete haha niĩ nĩ amakirie mũno tondũ kũringana na ũrĩa nderetwo niĩ njũĩ atĩ ingĩthiĩ mũciĩ kwĩ mũciari nĩ niĩ batiĩ gũkua kĩndũ ndĩmũtwarire ũguo niĩ nĩguo njũĩ tondũ ingĩgĩthiĩ mũciĩ ũcio moko matheri na rĩrĩa ndokire gũkũ acokire mũhuko akĩnjĩra ĩhĩ taikara thĩ haha ngĩona mbia gũtara mbia niĩ ngĩambia kwambambĩka arĩa twarĩ nao ngĩmera ĩhĩ niĩ ndingĩũka niĩ ngue mbeca cia mũthuri mũkũrũ niĩ nĩ niĩ batiĩ gwĩka atĩa kũmũhe ngĩrwo mũndũ ndathiagwo ithe akarega kĩrĩa aheo na awa nĩ aingĩrĩire ũhoro ũcio niĩ andarĩire ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri ikũmi niĩ ndirĩ ndariganĩrwo na ũhoro ũcio nĩ wathumbũrire ndigũkũhitha wathumbũrire mũno tondũ niĩ ndoĩ nĩ niĩ ngwĩka atĩa na ndiĩ rĩrĩa ndacokire gũcoka rĩa kerĩ tondũ anjĩrĩte ena tabarĩra endaga twarie kinyĩre Uhuru wa Kenyatta na no twaririe na tũkĩmĩrehe mĩtambo-inĩ ya Kameme TV nĩ acokirio mũhuko na agĩtũhe rĩu mũthuri ũcio niĩ ndiũĩ ũrĩa ingiuga wake no gũcokia ngatho tu na njuge Ngai arorage nyũmba yake akarora na mĩhĩrĩga kenda arĩa mokaga mũtuarũru gũkũ arĩa mathiaga kũnyigue nginya kwĩna mũndũ wana kũrĩa Njoro mũthuri ũrĩa twarĩirie haha na nĩ waririe wega mũno na ũcamba ũthiĩ na mbere na kũhunjia kĩrĩra gũtarĩ na guoya tũcemanie Kameme TV nĩ tũkũrehe tabarĩra ĩno ĩndĩ ndiramenya kana nĩ ũmũthĩ tondũ ndiũĩ mathiko maya makũrĩka thaa cigana gũkũringana na mathaa marĩa tũkuma haha tũngĩrĩkia tene nĩ ngũhota gũthiĩ njikare thĩ njĩke kĩndũ gĩtagwo editing na tũkorwo tũgĩtangatha mathiko ma mũndũ mũgo matabanagia atĩa na gũthire atĩa na ngĩrĩkia niĩ ndirĩ ndamwĩta mũngĩkĩ tondũ nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya he ngũrani na ngoragwo nyendete mũno mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ ũndũire ũguo wĩra wakwa mũnene ũkoragwo wĩ wa kwaria maũndũ ma ũndũire na nĩgetha njiarwa citũ rĩ rĩrĩa magokaga marora YouTube maũndũ marĩa twaragia rĩ nĩ makamenya kũrĩ na andũ mageragia gũcokia rũĩ mũkaro maũndũ macio ndaugia megiĩ wakĩigua kamũhwa na kuga niĩ mũnjirũ ndina kuga he kaũndũ kangĩnjugaga ngauga kaũntĩ ya Mũrang'a na ũthũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte cemania na niĩ ngagĩthiĩ na mbere hena Skiza Tune gwĩciria tũngĩrĩkia nĩ ngũmũnengera Skiza Tune ĩyo mũndũ ũngĩenda gũtũmĩra ya kamũhwa mũndũ ũngĩenda gũtũmĩra ya mũnjirũ kana ya kaũntĩ ya Mũrang'a nĩ thayũ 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 waku irĩtu ciĩ nĩarutĩte wĩra mũnene na nĩ mũũĩ ũguo tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩka